Makĩria ma mĩciĩ 100,000 nĩyo ĩtanyĩtwo kũgunĩka kumana na mũbango wa bengi ya thĩ wa kũheana mbeca kũrĩ ikundi cia arĩmi kaunti-inĩ ya Embu. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire augĩte ikundi 135 nĩcio ikũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi mirioni 125. 129 groups, common interest groups, na wale wanaitwa vulnerable and marginalized groups watapata milioni 44 million 149,000. Two dairy producer organization, Burugo na Kawanjara, watapata checks worth 42.84 million. Kaunti ya Embu na gatagatĩ ga kaunti 21 iria citeithĩkĩte na tabarĩra cia bengi ya thĩ cia kũhũra njeki ikundi itiganĩte hamwe na cia ikundi cia arĩmi. Four farmer coffee cooperative societies ambazo zitaenda kwa 8 coffee factories wana receive kila coffee cooperative 9.7 million, total 38.9 million. Amemba a ikundi iria ihetwo mbeca ici nĩ morĩtio macihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo cikorwo cirĩ mũthingi wa kwĩrũgamĩrĩra. I'm a very glad person that coffee, which is one of our major cash crops and a high income earner, has now been included as an additional value chain under the Coffee Revitalization Program. Atongoria a ikundi ici mathing'ĩrĩirio gũtuĩka mũhiano mwega na metheme na ũteti ũngĩgayũkania ikundi ciao ũrĩa wahota kweheria amemba muoroto-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.